niguo gwatinda mwena wa Solai kaunti-ini ya Naikuru, borithi na aikari making'ethanĩra thutha wa mucemanio ũrĩa ũkwĩrĩgĩrwo gũtabanio mwena ũcio kugirio nĩ borithi, gũkĩrĩkana atĩ nĩ ũkũhotomia thayũ wa mũingĩ. O mũndũ kagũrũ ndeithia gũkwamwe magiakia miaki barabara-ini no ũndũ ũmwe na kwara mahiga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩire borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kweheria aikari aya haha. Mucemanio ũcio ũkwĩrĩgĩrwo kwarĩria maũndũ ngũrani gatagati ka aikari arĩa mahutirio nĩ mutino wa ndemu ya Patel na mawakiri ũndũ ũmwe na gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Kenya Human Rights Commission. Kuringana na MCA wa Kabazi Peter kuharaganio kwa mucemanio ũyũ nĩguo kũhithania maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. We are here because now we are saying we have come to the end of this phase. We are going to court to seek full compensation for any last one person who feels that they suffered loss out of the dam. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Human Rights Commission George Kegoro nĩakomithirie gĩko kĩu akiuga borithi tirĩ na rũtha rwa kũharagania mucemanio wa kwarĩrĩria mathĩna ma aikari mũno arĩa mahutirio nĩ mutino wa ndemu ya Patel. Hakuna sheria ya Kenya ya kusema kwamba watu wakija pamoja ambao watu wao waliuawa, ambao watu wao waliharibiwa mali, ati muende kutafuta permit ya polisi ndio kujishughulikia mambo yako kujikomboa. Kwa hivyo tumekataa, hatutaenda kutafuta kunotify police na tutafanya hivyo leo na tutafanya hivyo wakati mwingine. Aikari makiuga thirikari nĩ yariganĩirwo nĩo makimenereria atongoria amwe a mwena ũcio na kuga nĩo kĩhumo kĩa mathĩna mao. Sababu yenye tulifanya tufanye hii verification process ni kwa sababu tuliona ile list Red Cross ilipatia serikali sio list ambayo ilikuwa comprehensive. Walipeana list iko na waadhiriwa 223. Sisi tulianzia kutoka kule juu tukaenda mpaka chini a stretch of 20 kilometers. Tumepata waadhiriwa zaidi ya 400 ambao wako kwa various categories. Tumeona polisi wapo wanambive wako na ile kasuba ya dhuluma ile tuko tunaona wakati wa KANU. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ya what we are going to confront here as we agree on now we are going to proceed with the matter which then we are going to take up in court. Kuumana na githagathago kĩu andũ 5 nĩ maikirio ngono, ũmwe arĩ MCA wa Kabazi Peter ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo kĩa Rift Valley Mongochi Mwanga aratarĩria. Gũkinyanĩria na rĩu waki wa nyũmba 37 no ũrathiĩ na mbere, mwĩhoko wa aikari arĩa tene megũkorwo makĩrĩhwo hathara yao na mĩtũrĩre yao icoke harĩa yarĩ mbere ya mutino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.